Na mahinda mangĩ tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa kameme matũũra-inĩ tũmenye marĩkũ matinda makĩhanĩka ituri itiganĩte cia bũrũri. Ngwĩhoka nĩ watinda thayũ, niĩ nĩ ndatinda thayũ. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu kũhũrĩra kambĩini Newton Karish wa kĩama kĩa DP, gũkũ makĩũria mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũkeyumĩrie na njĩra nene nĩguo gũkindĩra mũrũgamo wao ũteti-inĩ wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto gwatha rũhonge rwa wendia wa ndawa gũkũ bũrũri-inĩ rwa KEMSA gũtigĩrĩra thibitarĩ ciothe cia mũingĩ nĩ irĩkoragwo na ndawa mahinda mothe, gũkũ agĩtũgĩria mũtambo mwerũ wa ũnyagia wa ndawa ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mathibitarĩ-inĩ, mũgarũ na ũrĩa cirambaga kũgerio thito-inĩ cia makaunti. Na kĩama kĩa ODM gũthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩu, kũrĩa ũmũthĩ atongoria akĩo matinda kaunti-inĩ ya Kilifi igongona-inĩ rĩa mahoya o rĩrĩ njatũkano gatagatĩ ga atongoria kĩama-inĩ kĩu ithiĩte na mbere kwĩyumĩria. Mwĩroreri, macio no matemo. Njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathani na njĩra ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ ahinyĩrĩirie bata wa gĩthomo na ũrĩa thirikari yake ĩhotorete gũtigĩrĩra mũrutwo wothe harĩa arĩ arũma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ akinyĩrwo nĩ mweke wa gĩthomo hatarĩ mũhĩnga. Gũkũ ningĩ akiuga mũingĩ wa bũrũri ũrĩ na kĩhoto gĩa kwamũkĩra motungata ma ũrigitani na njĩra ĩgwete ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yathanĩte. Riboti ĩyo tũgũkũnengereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, na nĩ atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ atongoririe mbũtũ ya atongoria a mũng'ethanĩro gwĩkĩra kambĩini mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu na tigiti wa kĩama kĩa DP Newton Karish. Makĩarĩria mũingĩ mwena wa Kanyua Bora, atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ wa mwena ũcio ũkeyumĩria kwa wĩingĩ gũikĩria Karish kura ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwena wa mũng'ethanĩro nĩguo gũkindĩra ũregani wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na thirikari ya Kenya Kwanza. Na kila mtu tuwasalimie. Ũrugarĩ wa gĩũteti kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thutha wa atongoria a mũng'ethanĩro gũitĩka mwena ũcio kũmathĩra Newton Karish kura ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na tigiti wa kĩama kĩa DP. Harambee! Harambee! Matongoretio nĩ Rigathĩ Gachagua wa kĩama kĩa DCP na Kalonzo Musyoka wa Wiper, atongoria mambĩrĩirie icera rĩao kanitha-inĩ wa ACK Diocese ya Mbeere North kũrĩa matũgĩririe Karish makiuga nĩwe ũrĩ na ũhoti wa gũtwarithia gĩcigo kĩu na mbere. Huyu Karish anatosha hatoshi? Aingie asiingie? Aende bunge asiende? Wangapi wanasema Karish aingie, Karish aingie, Karish? Rigathĩ nĩ athiĩte na mbere gũtarĩria ũrĩa arũgamirie mũhũranĩri wa gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama gĩake kĩa DCP nĩguo kũhe mweke ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. Mimi nimekuja tuliagana na nyinyi, mkule pesa ya Kasongo, mkule ya Soprano, mkule ya Karinda, mkule ya Roko, lakini kura yote ni ya Newton. Harambee! Tuliagana mkikula pesa nikuje nifunge hoteli. Tufunge hoteli ama tugoje kidogo? Rĩu nĩ morĩtie mũingĩ wa gĩcigo kĩu ũkeyumĩria kwa wĩingĩ gũikia kura gũkindĩra ũregani wao na tabarĩra cia thirikari na kuonania mwerekera wa gĩũteti mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Lakini tukija hapa pia tunataka tuwape tuwapatie nguvu, nguvu ya kujua kwamba Kenya ni mpya. Vile ndugu yangu amesema hapa, sisi tuko hapa kuwaomba hivi. Wanasema a journey of 1,000 miles starts with one step. Vile vile kuunda serikali inaanza na step moja. Ushindi kwa by election hii ya Mbeere North itaonyesha ya kwamba Kenya imeamua the next government hii ya upinzani itaundwa kuanzia hapa tarehe 27. Mko tayari jamani? Oho atongoria nĩ mokĩrĩire President William Ruto nĩ ũndũ wa ũrĩa akoretwo akĩnyũrũria na kũruma atongoria a mũng'ethanĩro. Hebu mjiulize, ni rais yupi Rais yupi anaweza kusema watoto wake wapigwe risasi miguu? Huyo ni mtu ako na akili timamu? Juzi akaenda huko Ukambani akasema kina Kalonzo hawana akili. Jameni. Ndio nauliza, rais yupi anasema watoto wapigwe risasi kwa miguu? Na wewe William Ruto unasema ati sisi hatuna akili. Wewe unasema watu ya mbele hawana akili. Tariki 27 ikifika saa 6 ya usiku itajulikana kati ya William Ruto na watu ya mbele nani hana akili na ni nani yako na akili. Na tugicokereria riboti-inĩ ĩyo gũkoretwo ndakũhutĩrie nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩahinyĩrĩirie bata wa gĩthomo na ũrĩa thirikari yake ĩhotorete gũtigĩrĩra mũrutwo wothe harĩa arũma gũkũ bũrũri-inĩ nĩakinyĩrwo nĩ mweke wa gĩthomo hatarĩ mũhĩnga. Gũkũ ningĩ akiuga mũingĩ wa bũrũri ũrĩ na kĩhoto gĩa kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma ũrigitani na njĩra ĩgwete ta ũrĩa gatiba ya bũrũri yendekithĩtie. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 60 ya kanitha wa AIC Loglogo kaunti-inĩ ya Marsabit, Ruto nĩaugĩte ndegwĩtĩkĩria mũingĩ wa bũrũri ona kana kaunti-inĩ ona ĩrĩkũ ũthutũkanio mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithia na woi wa ibandĩ. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanyitanĩire na etĩkia a kanitha wa AIC Loglogo kaunti-inĩ ya Marsabit gũkũngũĩra mĩaka 30 ya ũtungata, kũrĩa oire mweke wa gũtambũrũkia tabarĩra iria thirikari yake ĩtanyĩte gũkinyanĩria kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno. Ruto nĩeranĩire gũkinyanĩria gĩthomo kũrĩ mũrutwo wothe harĩa arũma nĩguo kũheo mĩeke mĩigananu ya mathomo, ũndũ ũrĩa nĩ kĩhoto kĩa mũrutwo oro wothe gũkinyĩrwo nĩ gĩthomo. Mambo ya masomo ya watoto wa Marsabit hasa Laisamis, mnajua ya kwamba tuko na mpango ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata kusoma. We must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma. Oho nĩaugĩte oro gĩcigo kĩa ũmbunge guothe bũrũri-inĩ nĩgĩkinyagĩrwo nĩ ciringi itanyihĩire mirioni 180 rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa kũgacĩrithia mathomo ma arutwo na njĩra ya gwaka irathi cia kũigana, kũheana kĩgĩna kĩa bursary, gwaka laboratories gatagatĩ-inĩ ka mahũthĩro mangĩ mathukuru-inĩ. We have built 23,000 classrooms in the last 3 years. We must keep building until every child is in a classroom. Hakuna mtoto anakaa msituni. Kwa niaba ya hawa watu wa hapa constituency yako, tutaajiri walimu zaidi mwezi ujao in December and January. Agĩcokeria ngatho mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ kũmũthura hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku, President nĩ amerithĩirie atĩ thirikari yake nĩ ĩkũmatangĩkĩra na njĩra ĩgwete, akiuga ndegwĩtĩkĩra mathutũkanio mĩhang'o-inĩ ya wĩyandĩkithia wa ibandĩ nĩguo mahote kwamũkagĩra motungata ma thirikari hamwe na kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya ũikia wa kura. Nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba sehemu hii ya Marsabit inashughulikiwa na serikali ya Kenya vile tunavyoshughulikia sehemu zingine za taifa letu la Kenya, ndio tuweke usawa na tuhakikishe kwamba kuna maendeleo katika kila sehemu ya Kenya. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, Ruto nĩaugĩte gũtirĩ mũrwaru ũrĩhũndũragwo kuma thibitarĩ-inĩ nĩ wagi wa ndawa kana kũmatha motungata mathibitarĩ-inĩ mangĩ kũrũmĩrĩra wagi wa macini cia ũrigitani. Hiyo ugonjwa ya hakuna dawa lazima tumalize. Dawa inaletwa inaingia kwa store hapo town, inakaa hapo mwezi moja, wananchi wanaingia wanahangaika huko wakingojea. So we have now created a channel where health commodities go direct to facilities so that there is no gap in between. Na nimewaeleza vile vile, and you know bwana wako, I have given a deadline. By the end of this year, the refill rate must be 95%. Ihinda-inĩ o rĩu mũingĩ wa kaunti ĩno nĩ wĩrithĩirio gũkinyanĩrio gwa tabarĩra itiganĩte arĩ hamwe na waki wa nyũmba cia raithi, thoko, nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo nĩcio hostels, ũndũ ũmwe na gũtambĩrio thitima iria thirikari yake ĩtanyĩte kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 1.6. Hao ndio wachungaji wetu. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. President William Ruto nĩ aranyitanĩire na arũmĩrĩri a kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mombasa kũrĩa aranyitire itemi ta ũmwe wa ambĩrĩria a kĩama gĩkĩ mĩaka 20 mĩthiru. Ũteti wa mwerekera wa kũrĩa kĩama gĩkĩ kĩbatiĩ kwerekera ndũnaga ikundi igĩrĩ ikĩonekana kũgucanĩria wendi wa mũtigairĩ Raila Odinga. Ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kilifi atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ monekanire gũũkĩrĩra mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna ũrĩa maugĩte nĩ araima atongoria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ gĩtĩo arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩu. Mwandĩki witũ Mauro wa Ndung'u na riboti ĩno. Mĩaka 20 kuma kũmbwo gwa kĩama kĩa ODM. Inawezekana. Leo ni leo. DJ, hapana lete mchanganyiko. Igongona rĩrĩ rĩhũthĩkĩte kũririkana mũtongoria wa kĩama gĩkĩ mũtigairĩ Raila Odinga mweri ũmwe kuma ahurũkio mũciĩ-inĩ gwake Bondo kaunti-inĩ ya Siaya na oho rĩkanĩka kĩng'ang'a-inĩ ũthũ mwerũ wa kĩũteti thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. President William Ruto ũrĩa nĩ ũmwe wa ambĩrĩria kĩama gĩkĩ aririkanĩte mũrũgamo wa Raila Odinga kĩũteti ta kĩonereria kĩega kũrĩ ciama ingĩ. I urge you not to undermine the spirit of ODM, not to allow this party to go into arguments or to fragment this party. This party must stay strong, if not for anything else, for the sake of the Honorable Raila Amolo Odinga and his legacy. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ ikundi igĩrĩ ironeka kwĩhĩtanĩra itinaga gũthimana na mĩario arĩa magunĩkire na iturwa ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta makĩoneka gũthiĩ o na mbere gwĩkinyĩra atĩ matingĩtirika president. Mwena-inĩ wao arĩa marona ta ODM ĩngĩgwa mũtego-inĩ wa kũmerio nĩ thirikari na arĩa maregitania na mwandĩki mũnene Edwin Sifuna mekinyĩire kĩama kĩa ODM no nginyagia gĩikare kĩyathĩte. You've given us something that we take pride in, and we are hoping and praying that in 20 years' time, maybe I will be standing the way the governor for Kisumu has stood here to tell stories about the journey of ODM for the next 20 years. Let us not behave and act like we are starting all over again. We must start from where Raila has left us going forward. The Honorable Raila Amolo Odinga did not only work with President William Ruto. Number one, he started working with President Moi. He worked with President Kibaki. He worked with President Uhuru Kenyatta, and he worked with President William Ruto. Kumbukeni Mĩrũgamo ĩno rĩu ĩroneka ta ĩtigĩte gĩcigo gĩa gĩcũa-inĩ ta maĩ marĩ irũtũ-inĩ. Atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ rĩu makĩoneka gũũkĩrĩra mwandĩki mũnene Edwin Sifuna ũrĩa marauga nĩ aragĩra kĩene minista wa wenji wa mahiga ma goro Hassan Joho ta mũtongoria ũrĩa wonekaga kwendia ODM na njĩra nene gĩcũa-inĩ. Gwata mũnini wa mũtongoria wa ODM gavana wa Mombasa Abdul Samad Sharif. Sisi tunamwambia Sifuna, wewe kama hutaki kukaa kwa chama, wewe shika njia uende, lakini huwezi kututoa sisi ndani ya chama. Wa Pwani tutakaa na chama cha ODM. No na gũtuĩka kandi cia kĩama gĩkĩ itirĩ irarĩrwo na makĩria kũrĩa gĩkwerekera ũiguano wa ODM na UDA no thimũ ĩtarĩ ĩrathimũrwo ya kana President Ruto ahota gwĩtia ikereka rĩa kerĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩno. Ĩndĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ ihinda-inĩ rĩrĩ Oburu Odinga arauga ODM no ĩranyotera ũtongoria wa bũrũri. How come Baba worked with Moi and worked with Kibaki and worked with Uhuru and worked with William Ruto? You need to ask yourselves. It's because he always could transcend the divide of political competition and reach out for the good of the nation. That is the essence of politics. Our party is not excluded, and our party ODM is fighting to be in the government. Now, in this broad-based arrangement, but even in future, either as ODM or in coalition with other political parties. So we cannot say that as ODM, we just want to be there. We just want to be there. We don't want power. We want power. Gũkĩrĩ o ũguo ndũmĩrĩri cia gũkũngũĩra ODM kuma kũrĩ atongoria ngũrani harĩ hamwe na President wa kana Uhuru Kenyatta no iheanĩtwo ndĩa-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Riboti ĩyo mwĩrorerie tũnengererie mweke wa gũthũmũra o hanini, ndũgathiĩ kũraya. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Star Times is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the Star Times On app. Absolutely amazing! Star Times, enjoy digital life. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mukeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mukeo Nutritional Herbal Clinic o muthenya wa kiumia ikihanda thaa 4.